tubatie kuria atiriri ithuĩ ta Kristiano ri nĩ hatutereire ikinya nigetha tuture turiraga na nĩ ithuĩ twĩna Ngai nĩ ithuĩ twĩna Jesu nĩ ithuĩ ahonoku. Very true. Ati ona no tu challenge one ndora matahonokete no maturie ciuria matwire atiriri na githe inyuĩ tinyuĩ mukona Jesu mwathani inyuĩ tinyuĩ muthiaga ki kare bara ici coka atia thina ũrĩa wĩho my brother nĩ kwaga magongona mbere ya Ngai. Bũrũri witũ nĩ ũrabatara magongona magũthaitha Ngai makorwo na Freemason twambararie kigongona kia Ngai kugie athĩnjĩri megũtiga siasa athĩnjĩri megũtiga rumena athĩnjĩri mekwenyihia athuri mekwenyihia tondu Simon athuri mekuo twathĩnjĩri athuri mangĩnyitana mathie marutire Ngai wao magongona. Amen. Uguo koigaĩrĩre ihoya-inĩ nĩkĩ gĩtũmaga president kana igongona rĩothe rĩa president matambũre athĩnjĩri na athuri. Yes, tondu nĩ makoragwo moya atiriri bũrũri witũ ri thĩ ya kĩroho ri ũnyitĩrĩirwo nĩ athĩnjĩri no kanyitĩrĩrwo nĩ athuri. Koguo nĩkĩo wathoma haha thĩinĩ wa Maraki 2 mwari wa 7 atĩ athĩnjĩri mena ũndũ mekĩrĩtwo nĩ Ngai ũtarĩ wa kawaida my brother. Na andũ matige gũtinda makĩmaka nĩ ũndũ wa athĩnjĩri arĩa mekĩte ũru nĩ ũndũ wa athĩnjĩri acio mararehwo karabiconi-inĩ kwĩna anabii na athĩnjĩri 7,000 matarĩ maraina me mĩhianano. Koguo tũngĩaria ũhoro wa athĩnjĩri rĩ na athuri he mũndũ kũnjĩra nĩ athuri a mahana ũũ nĩ athĩ tondũ twendaga handũ harĩa horu ndamenya Simon nĩkĩ gĩtũmaga rũrĩrĩ-inĩ rwitũ tũkururagĩrwo handũ harĩa horu mũkũrinũ mũru mũnabii mũru urenda kũnjĩra no kwage mũkũrinũ mwega Simon kaini kaitakĩrĩ haha ndũkĩrĩ haha ukwenda kũnjĩra no kwage mũnabii thĩ ĩno ndikĩrĩ haha ukwenda kũnjĩra no kwage mũthuri wa kĩama wĩ handũ mwĩhokeku no kwage kweri. Koguo tũkĩaria ũhoro ũcio rĩ nĩ njũĩ kwĩna athuri Ngai atigĩtie nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega ni ndĩ mwega mũno makĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you mũno we follower wakwa we wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe platform-inĩ no Ngai atũheire nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku na ngauga Ngai akũrathime na arathimage wĩra wa moko maku. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha na ndĩna maũndũ mega mũno ndakũrehera ũguo wĩkare hau ndũgathenge hau nigetha ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa ndakũrehera no itanakinya hau wĩtĩkĩre ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na ndĩna broti ndirakwenderia na ngwĩraga kambuni ya Golden Dream nĩ hokekete mũno na ũheani wa title na Golden Dream is a big company. Aikorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũinvest kũndũ ũtagate ũtakaluzi mbeca ciaku kũndũ kũgũra broti no heo title Golden Dream is here for you. Na ndĩna broti nĩ ngwenda gũkwenderia broti cia Malindi tondũ niĩ ndĩrarĩ Malindi na ndĩrona mũgũnda ũcio harĩ ũrĩ handũ hega mũno makĩria ndagĩka 20 peke yake kuma Malindi town ũgakorwo kinyĩte mũgũnda-inĩ ũyũ na nĩ mũgũnda ũkomeire barabara. Ndĩna phase 1 phase 2 phase 3. Phase 3 nĩ ciringi 100,000 50 by 100 that is including title deed. Phase 2 nĩ ciringi 130 50 by 100 including title deed. Na phase 3 nĩ ciringi 180 including title deed na mũgũnda ũcio ũkomeire bara. Na broti ciothe wenda kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment plan ciho. Phase 1 wenda kũrĩha na installment cioka ciringi 120 ũkũigĩrĩra o nuthu kana ũke na kĩrĩa wĩ nakĩo mwaranĩrie na director tondũ nĩ gũkũhe namba ya director ũrĩhe o kahora na mĩeri 6 ũkorwo wĩna broti yaku broti ĩna title. Phase 2 wenda kũrĩha na installment cioka 150 ũkamwaranĩrie na director ũmwĩre kĩrĩa wĩ nakĩo ũrĩhe na mĩeri 6 ũkorwo warĩkia. Phase 3 nayo ĩno ĩkomeire bara nĩ ciringi 200,000 ngũhe namba ya director mwaranĩrie nake nigetha ũhote kũbuka nigetha ũhote kwĩgira na handũ haku. Mũgũnda ũcio wĩ handũ hega mũno mũgũnda ũcio nĩ mũthaka kũrĩa no ũgũre wambĩrĩrie gwaka immediately. Ũngĩenda kũrĩithia no we mũgũnda mũnene ũngĩenda kũrĩma Malindi nĩ kwega mũno na kũrĩma. Ndenda ngũhe namba ya director tondũ director anjirire Simon atoya maheage namba yakwa. Namba ya director nĩ 0727 004455 0727
004455. Karibuni sana muthenya wa umuthi. Ndina ndungata ya Ngai Apostle Shadrack Kahonoki. Na nejerera guku muthenya wa umuthi nigetha tuthikiririe uria Ngai arenda tuigue. Na Apostle karibu sana. Niguo. Muthenya wa umuthi. Thank you. Andu aya ni makomisite. Niguo. Ngai muno. Amen. Oro wa komiswo ni andu ri. Niguo. Tiro wa kawaida mundu wa Ngai. Ni favor. Na neema. Very true. Niguo ko kwa Ngai. Niguo. Twende twari ameneku. Fio. Pio. Ndoriraga favor ona. Tutiare favor, tutiare twahanaga. Niguo. Tukagira handu andu makahitha indo ciao. Itikayo. Ni muhithire theci. Muhithire banga. Yes. No na nduri na ru we. We nduri kuo. No riu twathukirio maritwa ni ngoma ni mathina na minyamaro na background na foundation cia gwitu. Riu tungiokiana kire ri. Kuonekaga IC kana mikora. Niguo. Koguo ri nguga gwitikirika ni Jehova. Na riu tondu Ngai ni atutwarite rebe Saimo. Horo cio ni ndiwoyaga oguo. Ni menyaga niguo ko kwa Ngai. Ni nduraga ngocaga Ngai. Utuko na muthenya Saimo. Ngoiga kwi hindi ndaremetwo. Niguo. Kwi hindi utangianjetire haha mundu wa Ngai. Niguo. Riu ngiumire na kunia handu ta haha. Tiga ni Jehova ri urari muona witu ri thu cingira tumeririe turi o muoyo ndakwira koguo ndina tha wa Ngai ningenaire baba kuma kwirigana nie ni ndi muhonoku na ngathie na mbere na gukumia Ngai na kwambararia ndadi kamenya tiga ni we ri ndie kungihana atia ngumonogo ciothe ri itigicokerere mwathani witu egiteini kia unene ni tondu wa tha icia tuiguiriire wa wendo munene Saimo atuonetie na wa twakorwo tukiaria uhoro wa wendo uria Ngai atuonetie nawe niguo tuiga nitha tuigurirwo ni Ngai Ngai aroke gocwo muno amen reke ngeithie mwiroreri kana muthikiriria wa Saimo K mwiroreri haria hothe uri ni ndakugeithia wa Saimo K ni njui Ngai no akumenyereire wega wa Ngai ni njui no kuiganite kwihiriria nigetha tuigue uria Ngai arenda muthenya wa umuthi na Ngai witu ni ukurathima ino no ndungata ya Ngai Apostle Kahonoki na Ngai witu amurathime muno na amwike wega amen ni ndageithania thank you muno Apostle na karibu sana thank you ni turakomisite muno ni muramisite sana ona ni ndamumisite o ndatua guka gukagia tumaundu tucuguri tugakiingiha niguo no ni ndakenera Ngai ni kwa ihinda riri nigetha tuke twariri andu aya tondu no makiendete uguo tugaga ni tondu ni matuthikagiriria very true na ruria turaria Saimo ri tukaga atiriri tukaga tondu Ngai nirenda no twarie maundu maria maritu ona maria andu matangihota gwiciria na ihenya muno kumataukwo no ni wega tukiaria Saimo ri ona thikiriria itu ri magathiaga thiini wa roho wa Ngai magatwaranaga na ithuĩ roho-ini tondu ringi roho wa Ngai no gutware kundu Saimo warie maundu maritu andu mariguo uroiga atia no mundu we roho-ini ri Ngai egocithagia Saimo agika wega na agika uru na munabii wa Saimo ri kaingi ndaragia o maundu mangituma andu marugaruge ndigana no amenya uguo niguo munabii wa mona ni agautuika celebu ni tondu ndendagia kiundu gikurehe andu haria o marenda no mahe ndumiriri yake no mahe nditu marigwa atiriri we unatuambiaje turete huyo mwingine niguo ndiro athi andu kero turehere ucio tukenagia kiugo kia Ngai wa mbere ti comedy niguo kiugo kia Ngai ni kiugo kihana ruhiu ruria ruhige miena yothe niguo ni ukoranyita horo ucio rwitagwo ruhiu rwa njora no ruteme mwena uyu na muoyo uyu ungi ndoigo guo nigetha Saimo riria turaria kiugo kia Ngai tutongoretio ni roho mutheru Saimo he mundu ugaciire niguo reke nguri undu umwe he mundu tha ici mugaciru piu niguo andu ngiarenda ariona gacoda kaheu handu arenda o kiugo asa ti kiugo arenda ndaranda study ground ona ndoi mundu kamaguru aiguaga atia ona ndoi mundu ararire ri aiguaga atia ona nderiga anararira no nderigite kurarira riu no ariguo uratwira atia ona ungi nderiga kurwara ona kukiri mundu raria na kianjira miaka 20 ataremerio na Panado Panado painkiller miaka 20 mundu ucio angiguthikiriria undu ngene kwa weni aje o riria uyu kwi mundu tha ici turariria uturagio ni ndawa muhuko madakwira Saimo mundu ati akinya tha inya he ndawa ira yakwa imwe huhire imwe cocore imwe therukie
imwakunde icingianerie ni ukuona imwethece ni thina uria uingihite so kiukia Ngai nikio riu gikoragwo kihana kuhiga mbari ciothe no kererie mundu mugaciru no nginake muhinyiririku koguo tukiaria kiukia kia Jehova ri reke giacera mwena uria ri he mundu wi kirumini Saimo turariria haha makuite ana kwao na njira ya kuguruka ni icio acio ngi maraitaruta brother yake omwe ni orire ucio ngi nake nyua mung'ari andu merungurwa irumi no he ungi nake kwao gutire kaundu karegekeka ona ng'ombe ndiri yakua niguo ku ng'ombe no ithagumi iracokia kwao kungi makoraga cingaukite no anyita kungi itingirerwo so he mundu gutire kirumi tondu were ni mugaciru gutire kirumi tondu macio ni mathirire no he mundu ungi wina kio koguo ni wega tuiganagie maundu mothe nigetha tukarathimwo ni Jehova Ngai umuthe ni ngwaria ciugo cia kigongona tondu bururi uyu witu my brother ni urenda kigongona bururi uyu witu ni urenda kigongona na ni ukwenda aruti a magongona tondu reke ngwire Saimo umuthe na mwiroreri wakwa na ni njui andu ni meguteithio ni Ngai uria ndirenda kuga Saimo turarwa mbara imwe cie thi ya kiroho mbara iria turarwa ndituri ti cia Alisababu niguo Saimo jesi ya Kenya ni ahurukire tondu ndigutire mbara gutiereka mbara niguo andu cio mariaga wega kambi tondu metagirira mbara iria physical matingituma makarwe na maroho asa ete bari era atiriri andu acio ri matiui niguo no mbara iria ndituri turarwa tha ici ri andu hau ni harito apostle ati kwina mbara cia kiroho no riu matingitumwo no na matiui ona no ku relax niguo kwaje irio ciao to ni cia mikebe na ikosi ridi niguo no kuruma matire thina ni tondu gutire kuroka mbara ya micinga iria tungiuga ni physical kana tungimita atia gutire kuroka Alisababu gutire kuroka aici no tha ici iria iniri kana ri mai-ini ri kwina jesi yakuo niguo thenyu muri kwina KDF rera iniri kwina Air Force niguo ni horoma nima ona kuria kungi gwa ciburi tubara twa mahiu na gutunya na ngukuri kwina cifu na headman kana tiguo tubara tungi hamwe acokaniria ikiki kwina Kenya Police niguo aingi acio ndagweta ri matirega guthie mbara tondu gutire na mbara ya thi niguo mbara iria ikuo Saimo ri ni ya thi ya kiroho mbara yo ni ndito piu na niwe neneheire andu muno na thirikari ndiramenya mwiroreri no ko ndaramenya niki kiraria kingi twakira kirari ni kwarutwo andu moragitwo gutangimenya kamoragitwo atia ndakwira ma twakira ni kuri ciana citu cia hia ndakwira my brother imwe ciora na muciari ta muciari ukarira muciari wama ndarenda kuigwa rugano ru ni Saimo ndirathie ringi TikTok na social media ndaigwa ciaria mu makiuga atiriri turehera iciana citu tigai gutuheirio Saimo ngaririkana wina kana thukuru ni ndi Apostle Kahonoki ndina kaire tu secondary uri ungi na mwiroreri witu ngaingira kiratu-ini kia ciari ya Saimo ngaigua ruo muno na ngoria Ngai kurathia atia baba ndakwira ma ciana iria ngena ni pore sana ni undu wa aciarico Ngai ni akumuheri umirira mutikamake amen ni to ni turaingira iratu-ini cianyu Saimo uthiete thukuru kurora kana gaku gatironeka niguo kana ukero ke moshari Saimo ni ruo rukirite ruo no igwa ruo rutangitarikirira utangihota uhoro ucio no kiri na kiria ucio ni undu urabatara riri hari handu ndirenda guka njurie ni amakomete hena andu metoro brother aria maruaga mbara cia thi ya kiroho ri nio metoro ndaici turaria nawe niguo ni gukinyite handu ciana citu iriagwo ni hiti ni ugwati munene muno ati hiti niyo ya mwana na ni pore kuri acio andu ajunja na kuria kungi na witeithie na ni pore sana kwa wazazi wale niguo ati hiti niyo ya mwana yora nake yathie kiriaga mara ukiugagiririo my brother ni ruo rutakirite ruo ndirenda kwaria uhoro waru na ni wega tugeciragia maundu mangi ta ithuĩ athinjiri na ndungata cia Ngai niguo anake aitu cio marathira o muthenya ri na aria menjera ri niki gwathire ndwari ici citu yurite oguo o muthenya ni India ri
harambe ri nichangie ri ndiraurire mundu umwe cangithagia hena mundu uranjirite ndimwaririe aranjira riu andu aria metereire gucangirwo ni kindu 40 kwina raini koguo riu ucio no okire kindu January. My brother, no cio hindi warari na cancer nake na arahurira thimu aranjira mundu wa Ngai tondu ni ukuhagiriria acaimori na andu ari tahurira mahurire ndirahurira umwe aranjira riu ri my brother no nyende guteithia no andu aria tucangithagiria ri laini ri ni nene muno by the way ona no hurire aria macangithagia wone ta mari oru na ti ta karangu kana tiguo wone ta karangu ringi mari oru no laini ri ni nene ya andu ari agaibaga maguru ona ibire Kenya muhangingo uyu ungi nake ni cancer maundu maritu methe ya kiroho nimo marahanika ha Simon no nginya tumenye atiriri niguo tareke ngwire oro wa kigongona kigongona riria kiarutwo ri ni kuri igongona maita meri niguo na Ngai andeithie hota kwaria uhoro uyu ni kuri igongona maita meri ni kuri kigongona kia Ngai na kia nduma nima andu maikara moyo uguo niguo na gutiri hindi gukaga nginya mwathani agacoka kigongona kia nduma na gia Saitani na kia Lucifer na kia Bali ni gigutura kirugamaga na kirutaga magongona ona tungihonoka nima Saibo very true na Saitani gutiri handu turi toigwa ni ahonokire ndahonokire by the way angihonoka tungiumira na ndarama guku tu akogwe kindu kingi tukenia ni Saitani kuhonoka ni Lucifer kuhonoka na ndangĩhonoka niguo koguo riria tugutura ri gutikaga kigongona kia Lucifer niguo na kigongona kia Jehova niguo riu kigongona kiria kia ruta wira muno ri nikio kia bararaga okay andu matige gutindo makiuga ni kanitha kiria giatungatwo muno na kiarutirwo magongona na giabarario muno na kiarutirwo ihaki niguo ihaki gikambarara tondu kigongona ni kiri ihaki my brother na kigongona ni kiri thogora na akorwo ni kia nduma kia barara ri maundu maya ri nimo monekaga miaki itarathira accident itarathira taru kuhuhagiria niki gitumaga Saimo kwahugiria ri accident ikamba igathira ningi gugoka ta mieri iganona igacoka ikari andui ngari yagwa anana yagwa 40 yagwa 20 taru tha ici turaria nawe accident ciguru rio tarona niguo tondu hithiri ya Freemason na andu aria ri tutiui niri marutaga magongona mao niguo tutiui mebangaga atia no ni tumenyaga twi roho-ini thakame no na maundu maya ri kwina undu kurathie na mbere niguo thiini wa the ya kiroho riu kuguo nikio ndiga atiri kigongona kiria kia barara ri nikio gitoranagia either kana ni kia Bali no he mundu ngitindo kiuga turiokoka kwanja kiugo turiokoka nigitete andu ingi muno na kuigino kiugo kiu gia kuigino taru he kiria kihunjio twahunjirire twirega na ni kihunjio kiu ni ndakenaire Ngai tondu nikiohoririe andu ingi muno kihunjio gia kwimenya tutigwicokia thutha tondu ni twaririe no ni ndonirie mo my comment atiriri attention damu ya Yesu andu mayuritwo ni urimu my brother tondu ni ti thakame ya Jesu ndirahura ni akoko mundu wendete Jesu ona ndungikenda Jesu ria ndimwendete my brother ni aria tumanitie na Jesu Kristo na roho ri ni haraya kuma riria ndetekirie kiugo kia Ngai mwaka-ini wa 1990s ni turaiguithania no hakigwo horo ucio Saimo riria ndaririe horo ucio ri ni ndingiuka haha hure kanitha ngimahitia ndimo kanitha ndimo tungatiri ni nyendete Jesu na roho mutheru na ndingitura itare nao no maundu maya ringi twaragia Saimo ri twaragia tondu ni marekika na gutiri mundu ungingararia na gutiri mundu ungiohiga njikirie anjere bururi nduri na maithori ona mundu wi kanitha-ini na mundu wiku gutiri wina maitho utarona gutiri mundu wina maitho utarona Saimo macakaya uria maingihite bururi witu na nikio ndaturia maruri Ngai ahega ndumiriri ta ici iria hi andu matangitaukwo na ihenya muno kana manginjokeria manjire one ahonoku no manake hoto ni atiri Saimo kigongona kiria giekirwo ihaki kiria giakiririo muno kiria kiarutirwo thogora muna kiu nikio kiaragia gikambarara tondu ni giatungatwo muno na tungatiri akio ri tondu gutiri kundu tari atungatiri ri mena kio na magikirira muno na cirika kuona ori akigongona kiu kia Divorce Pari ni andu serious na magagitambura ukihe gitio riu ithuĩ tutigeirwo mbara
actually ni ma ruga isikira tureka ni kuhura magongona akristiano matigeirwo turimu pastor kagatea ari atumia igana menye udaku kiburi ni ararianga ki gutire kuruta gicunje andu angai matigeirwo betona bara no gutire urakira ukoria atiriri tungika atia apostle Kahonokia turite haha my brother ngiuragia andu tugwika atia kiu no kio kiuria kira tubatie kuria tondu na tungiuka turathe kwimiaki iguka ucio tutinateithia andu nima tungiuka turathe ate kuri kiundu kiroka kuri mbura iroka munine kuri uru uroka munine tutinateithania tubatie kuria atiriri ithuĩ ta kristiano ri ni hatutereire ikinya nigetha tuture turiraga na na ithuĩ twina Ngai na ithuĩ twina Jesu ni ithuĩ ahonoku. Very true. Ate ona no tu challenge one andũ matahonokete no maturie ciuria maturie atiriri na githe inyuĩ tinyuĩ mukona Jesu mwathani inyuĩ tinyuĩ muthiaga ki karibu bara ici coka atia thĩna ũrĩa wĩho my brother ni kwaga magongona mbere ya Ngai. Bũrũri witũ nĩ ũrabatara magongona magũthaitha Ngai makũrũa na Freemason twambararie kigongona kia Ngai kugie athĩnjĩri megũtiga siasa athĩnjĩri megũtiga rũmena athĩnjĩri mekwenyihia athuri mekwenyihia tondu Simon athuri mekuo twathĩnjĩri athuri mangĩnyitana mathie marutĩre Ngai wao magongona amen na mero ti kwega tata tuthomere kiugo kinini nyendete guthoma tathoma Jeremia 8 muhari wa 22 na Ngai nĩ ũtũrathima. Jeremia 8 muhari wa 22 nginya ũrĩa mbathi ĩragũire na gũkũnithia ĩroraga atumia mbathi ĩroraga atumia ũguo maratiga ciana ciao cia ndigwama na maũndũ magakorwo me maritũ mũno bũrũri wa Kenya nginya kũrehe irio metha-inĩ my brother ĩgũgakorwo kwĩna ũritũ wĩkuo anyway. Jeremia 8 muhari wa 22 ĩroiga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ ndawa kũu Gileadi kagutari ndawa kuu Gileadi gutire muthondekani kuo kagutari muthondekani bũrũri ũyũ witũ ironda cia andu akwa cikiagite kuhona niki ironda cia andu akwa ri iregete kuhona niki niguo my brother niki kiratuma andu marege kuhona niki kiratuma ikuũ ici ciumane thutha ũũ kagutari ndawa gũkũ Kenya tari tweherie ũhoro wa ndawa cia ndawa turie kihonia kiraga kuoneka niki kagutari arigitani gũkũ my brother arigitani ri ni athĩnjĩri niguo tondu tugire bara no ti ya Jesse bare no tutigire madagitari imwe ti ya madagitari imwe ti ya arigitani a madagitari ingi irenda athĩnjĩri Ngai nikio mandĩko maria kai kuria Gileadi gutari na ndagitari tondu Simon witũ riria andu marutagira Ngai wa magongona ri nginya athuri atene riria monaga mbura kaga makaruta igongona mona he kimurimu giukite ri makaruta igongona ni mathiaga ona akorwo ni mutĩini ucio magathaitha Ngai no makaruta igongona Jehova Ngai ni aragia na ni amacokagiria akorwo ni mirimu imwe ri ona matiatinda magithii gukoma Kenyatta meragwo ona muti uria mekuria nginya muti Ngai ni aharirie nginya miti imwe Simon ati akorwo ni ndwari thii mutauge kamuti kana tondu andu acio ni mehokete Ngai koguo kiundu riria gioka kirituri ni kwari na athaithani ni kwari na atiriri bururi ni kwari maitho monaga ciana ici irakuo ti undu wa kawaida mwaki uyu ti mwaki wa kawaida tari mwaki ni urokire Simon twetereire thirikari na kiria moiga niki o riria ithuĩ tũĩ na roho turamenya atiriri giki ni kigongona Simon giki ni kigongona mundu wina ini ya Ngai ni oi mwaki uyu wa guturagira ciana my brother no gukorwo gutiri andu maramenya niki maya ni mathabahu ciana ici andu acio mararutwo na bagi ati ni maroragirwo na gũkũ anga Trans Nzoia na kuria kungi aria meriga kurutwo na gũkũ mukuru ũhoro ũcio no wathirire na ndũiguithĩkaga ndakwĩra ũhoro ũcio wathirire ũguo aria marutirwo Sakahora ũhoro ũcio no wathirire nĩ kana nyita andu aitũ marakua taitono no ũhoro ũgathira andu aitũ marakua taitono o muthenya my brother ngari nĩ ĩroraga andu 50 kiria kuria kungi nĩ marathi magakua no ũhoro ũcio Simon ũkaga ũkahumbĩrwo tondu andu matimenyaga atĩrĩa me Ngai-inĩ maya nĩ magongona Ngai arekererie athĩnjĩri mangĩruta magongona bũrũri ũyũ na andu nĩmatige kuhura magongona my brother ndakwĩra akorwo kuri andu very serious kuruta magongona ni andu ande fospa
niguo watu wanafanya nigithweri andu marutaga ibada andu maekaga ibada na matihuthagia etio kiretio ndangiuga ai ndigutwara Saimo thaa ici ndigukuhitha micie miingi na mawira-ini maingi ituragio ni kindu gitagwo ibada andu ni matwikire arutia magongona matari mega niguo Saimo ndirenda gukwira no onage andu muracera nao andu mokaga gukugeithia ha Saimo andu muigite biacara ihanaine no ndakwira ni arutia magongona andu ni mehokire Ngai ngeni na njira nene muno andu ni mehokire Ngai ngeni na andu maigua uguo Saimo andu ni meho ona guku ini niguo ona guku wira-ini ona wakihunjio na kuru guothe ona biacara-ini andu ni mehokire Ngai ngeni tariu tondu ni ndiroragira muno TikTok ri gukire maundu ni ndivuataga maundu na ni ndatua gubuata undu ri ndiwoyaga oro uguo ukonaga riu nginya hunjia tari hindi ndironaga magicambwo uguo ndugitikania no he maundu mamwe kuona ni ukona ni tamama beta ici ekiraga ng'ania ni araneirwo ngaruhio ngaruake uguo na warora wa compare na nyamu iria wonaga ciena kuria cikirwo ni cia hoi ngoma ukona nicio tondu riri twi thiini wa bururi wa andu arutia magongona na Saimo tiga ni andu aya mahuthagia wario gaikirio miario to yumaga ku no tutigire na thina ni tondu wa horo ucio Saimo micii miingi nginya niri kanyumba haria gate-ini kana haria mwisho kanyumba kaitaingiragwo ni mundu gakurutira Ngai yao magongona kanyumba kaingiragwo muthenya maita matatu kana wiki rita rimwe andu ni matwikire aduti a magongona my brother andu matare na igero na magongona no nginya na ithu athinjiri Ngai aria tutigarite tukire tuthaithe Ngai na turute magongona bururi witu ona athuri na mananjigwa tondu kwina athuri akia Saimo athuri metikitie Ngai niki gitumaga nyingirie athinjiri na athuri tondu Saimo ni kuri andu aria Ngai hokeire magongona Ngai ni hokeire athinjiri Ngai magongona Ngai ni hokeire athuri magongona na riu thina wiho ngukwira Saimo akorwo ni athuri ni mairwo maiyo makiambia kindu gitagwo miaki na korwo ndoro wa mwaki ucio ndugoke uri hamwe na inyui makiriganirwo na tikumahura ndiramahura Saimo hena kaundu ndira gukinyia hindi ria athuri ya Ngai amacagurite ri amacagurite ni tondu wa uru to uyu ngiuka na manyite wega tondu matihite Saimo nani ndundu ya athuri ni thiaga ndundu athinjiri ni thiaga na ruo korwo ni athuri aria Saimo witu ri handu ha mekirire maundu maria mena bata tondu he maundu mena bata muno Saimo taru maundu maya ma ciana citu gukua u ni undu wa goro muno habati gukorwo hena athuri moimirite thaa ici magathia kona iturere makaruta igongona magathaitha Ngai makera Ngai atiriri ni twakania ciana ni twakania roho wa guturagira ciana citu bara ni twakania roho wa guturagira ciana citu na njohi reke ngwire igongona Saimo ri hinya muno na Ngai athaithitwo na igongona ni iguaga tondu no korwo hena igongona ri andu mamurenda gutiria nikio na inyu muri athuri moiga atiriri twamba twateaniria polisi tuthiaga tondu ru undu wekirirwo muno ri muno kaingi ni athuri ri ringi ni mburi iwe wa mburi cigana we Saimo ndugakuhiriria haha maundu macio tungiamba tuteanirie umuthi ri twambe turore atiriri ciana citu niki ireka njera ciana citu irendia miri niki iko iciroka ni undu waki ng'aragu ino ikuo ni ya muthemba uriku Ngai no aigue na wathinjiri mambe mateanirie maundu ma pride maundu ma mwitio maundu ma mwitugirio ati muhunjia renda always competition akiri andu aria angi gutwike no twaraga ngari iria nene ena nginya mabodyguard niwe anga u ni ujinga giki ti kiungano kia Jehova my brother riria ciana citu irathirira bara rekei tunyitane tuthaithe Ngai tondu ni mwathani ndaiguire andaithia atiriri ni magongona bururi witu wagire magongona ma Ngai na magongona maria mambararire muno ri ni magongona ma Freemason magongona ma rogi nikio ciana citu irakwira Saudi Arabia my brother akiri magongona ni magongona ndakura ni magongona tondu ciana citu iroragirwo bururi wa nanja ndaimono no yumete andu nginya bururi wa nanja thaa ici ona ndina andu eri njui thaa ici mabati gukorwo makiinukio mekago
my brother wathire wohete mucibi ndege-ini ugithii ukiriaga tu irio turia maheagwo ugithii wi sawa ucoke wi buti ucoke wi kago ucoke na ndege ya kago ngai uria uturaga muocaimo uria tutungataga giikaro giki arokania ndaimono we aromihukuma thiini wa ritwa ria mwathani aria mathire bururi wa nanja ngai ndakanareke magacoka mekago my brother ni ruo gutunga mwana wanyu ekago mandakwira rekei twicirie maundu mangi ruo runene ni ruo ruhana atia brother ati sister yaku kamutunga airport ekago na kwanza ni ndika ni imagine hare airport wetereire kago wetereire ndege ya kago brother uthio kaihurie kwa na ti ndege ya andu ti ndege ya thii turari horo wa ndege ya murigo ngai ni ndiragira tundu tungi ngaigua ruo ngamenya giki ni kigongona niguo kihanditwo bururi witu ciana citu ikuagire Saudi ikuagire Gulf ikuagire America my brother ti kwega na ti kuhoreru no nginya ngai ukiingirire hagi andu mangiruta magongona andu mekuirwo ni ruo ruru runjiurite tondu nie ndina thina my brother tuthomere Maraki 2 muhari wa 7 nginya 9 Maraki 2 7 nginya 9 tambo thome hau 7 kuga atiriri iroiga atia tondu miromo ya muthinjiri ngai yagirirwo ni guturia ugi guturia no tuga guturia kana gutuiria yes nao andu magirirwo ni gucaria urutani kuma kanua gake amen tondu niwe mutumwo wa Jehova mwene hinya wothe ati miromo ya muthinjiri my brother ri ina hinya niguo na saimo tukiaria horo uyu ri ni hari andu ndirerekera muno niguo ni ndirerekera athinjiri ngai na ngerekera athuri niguo agongoni niki kiratuma njerekere horo ucio na nduramenya muno tondu ni njugire ukiambiriria atiriri bara iria iragia andu ni bara ithe ya kiroho turagio ni bara spiritual mundu uretwo Saimo tutirabatara muthigari tutirabatara mushinga tutirabatara bomu turabatara muthinjiri ngai arahuke athuri aria maranjigua ni njui mekuo aratakwa marahuke marutire ciana citu magongona marutire bururi witu magongona nigetha ruo ruru ina aciari my brother ruthire na nikio mandiko maiga thiini wa Maraki 2 muhari wa 7 ri ati nao miromo ya athinjiri ri iyuritwo ni ugi niguo na andu ni marithia gutwiria kirira hau my brother kugwa athinjiri ngai ni manengeretwo hinya muingi muno ni ngai niguo my brother ni manengeretwo hinya ni ngai tondu riri nginya president athia kanitha-ini gutwiria kirira kuri athinjiri ngai very true ndikana wanyita uguo nginya vice president ndimuonaga kanitha-ini athiete etereire niguo uria athinjiri ngai mekuga na igongona o riothe rina mundu retagwo president ni ambaga kwarika athinjiri ngai na athuri niguo nima dikana no na athuri mahoya kimathai angariririo agakihindi ya president ndo muthuri wa kimathai uguo agoka koigairirio ihoya-ini niki gitumaga president kana igongona riothe ria president matambure athinjiri na athuri niguo yes tondu ni makoragwo moya atiriri bururi witu ri thi ya kiroho ri unyitirirwo ni athinjiri no kanyitirerwo ni athuri niguo koguo nikio wathoma ha thiini wa Maraki 2 muhari wa 7 ati athinjiri mena undu mekiritwo ni ngai utari wa kawaida my brother na andu matige gutinda makimaka ni undu wa athinjiri aria mekite uru ni undu wa athinjiri acio mararehwo karabishoni-ini kwina anabii na athinjiri 7,000 niguo matare maraina me mihianano koguo tungiaria horo wa athinjiri ri na athuri he mundu kunjera ni athuri a mahana u ni athi tondu twendaga handu haria horu ndamenya Simon ni kigitumaga ruriri-ini rwitu tukururagirwo handu haria horu mukurino moru munabii moru nakwira urenda kunjera no kwage mukurino mwega Simon kaini kaitakire ha ndukire ha ukwenda kunjira no kwage munabii thino ndikire ha ukwenda kunjira no kwage muthuri wa kiama wi handu mwihoke utingiaga no kwage kweri kugo tukiaria horo ucio ri ni njui kwina athuri ngai atigitie mangirutira bururi witu magongona tondu bare ria ikuo ti ya mwiri na thakame bare ria iho ni ya maroho maritu ta turikiria hau uguo twathoma thiini wa Maraki 2 twathoma 7 uthome 8 nginya 9 iroiga ati 8 no inyue ni mugarurukite mugatiga njira naguo urutani wanyu ugatuma andu aingi mahingwo amen
no athenjeri aya ri nao ni magarurukite magatiga njira brother riria twatiga njira ri tungitiga njira ri tutige njira iria tugeraga ri iria tukugerera ni anduma no na omero na wathenjeri aya ri nao ni magarurukire na kugaruruka Simon kuriganirwo atiriri ni wira uria ubatie kuruta Simon njuyu muthe wi muthuri ni kuri wira uria wihokeirwo gwaku muci very true ona gwe ikarete haha Simon he kaundu kangikwo tari kuo tondu ni wihoketwo ni ciana ciaku no kihoko ni mutumia waku ona kungiuka mundu akumwerera keitho wa njeri okari ni ngumuria na nikio igwaga ukirwa atiriri athuri acio riria matiganiria kwao ri mundu aremwo ni uigiririki wa muci wake Simon ri ndikana nona muthuri uremetwo ni uigiririki wa gwake muci ugakora nginya mutumia ni wakaga kiugo kia nguku guy niro wakora mutumia kwanyu akihurira nyundo kiugo na taribo na nyita ndakwira tondu muthuri ni atigire uigiririki wake na mutumia ucio kaingi ukorora ri ni ukoraga kwina maundu matari mega tutagutira tukiuga tondu ni aremirwo ri kwihoka muthuri uriku na mumandiko moiga atiriri thiini wa Maraki 2:8 nao athenjeri Ngai ri ni gutiga matigire njira iria yari yao njira iria yari yao Simon ngia guthamaka gwaku kuri mundu rume guthamaka ndakwira ndigo koitha no ngire mundu guthamaka gwaku wega uri ukaga agoka ona hakiri njana remetwo uri irageria irorio kare mundu gwaku ri niguo mani kucia njiraga atiri nona ta uria mubira uthakagwo ati aria mekuria kiwanja ri hetu mundu tuikaraga guku miriri tukirugarugaga uguo ndugeciria ati wauma ati mubira ni ukurugama aca tukorwo twetereire we uhingwo tuingire njiraga ati ona gwaku ni kuri tu mundu exactly tukoragwo kuria mwini tukirugarugaga turagia Simon ukauma ri akaremwo ri kana nywe ikombe eremwo ndakwira nigetha tuhoragerie nyina wangania tukamura gui wa tige pole sana no nyona wahikirio ni ngware na niguo wikiomba na riko ndanyitanite na mundu tawe no igwa tuthuri tu uria twikaga no thina ni muthuri uyu waremirwo ni njira ciake na ithuĩ rĩrĩa twatiga njĩra-inĩ citũ tũrĩ athĩnjĩri twaremwo nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ kũrĩ maroho maingĩrĩire acirika ni kuri maroho maingirire kanitha-ini magiuka gutuninira ciana citu cia witikio tondu ithuĩ ta athinjĩri Ngai ri ni twariganĩirwo ni wira witu athinjĩri Ngai ni mokire mamenye wira wao Simon muthinjĩri Ngai ni mundu wa goro muno na mundu wihoketwo nginya ni president na nikio ndakwira ona president gutiri igongona angika hatari athinjĩri Ngai kana athuri no wira wa athinjĩri aya ingĩ ni pride ni mwitio nginya kuonwo ni acirika ni kubuku appointment tondu ni marigirwo ni wira wao ati kamucirika kena kuria Mathare na kuria Geto gatingigukinyira angikorwo na bodyguard haha uguo ri na ndiragiria murangirwo nie ndigire na thina ucio ti undu wina thina ona ni marangirwo Simon no mamenye atiriri ni metereirwo uigĩrĩrĩki-inĩ wao kuri andu marakua na guku ni accident maya ni mahinya ma nduma athinjĩri Ngai ukirai nigetha tuthaithe na turire Jehova Ngai muhari wa kenda urakiuga ate nigetha tuthi undu-ini ucio ungi muhari wa kenda ukauga atiriri yes kendekiririo wainya ndikurikireirie thomo yothe inyanya ndu cokere no inyue ni mugarurukite mugatiga njira naguo urutani wanyu ugatuma andu aingi mahingwo urutani wanyu wa mwitio ri ugatuma andu aingi mahingike makamena kanitha makamena roho makamena injiri makona kamweke ga kumanina tondu Simon ndu marega kigongona andu marega kigongona taru urona andu maregete kigongona tondu time ino turi andu maregete kigongona biu akukuri kindu andu maregete thaici ni kigongona andu ingiru mathiete ona matiremenya mathiete ona kwa ngoma nao daimono wekona nabathi ya kunina andu aya taturekerie ni muthukitie kirikaniro gitu na Lawi uguo niguo Jehova mwene hinya wothe ekuga ni undu ucio ri ni ndumite mumenwo na muconorithio mbere ya andu othe tondu mutirumagirira njira ciakwa no ni muthuranagia andu mugitua cira
Oguo niguo kuri ati na ni ndi Ngai ri ni ndumite mumeneke ni tondu ni mwatiganire na kirikaniro kia Jehova. My brother, riria kirikaniro kia Ngai twatigana na kio ri ndakwira atiriri umuthi muci waku Saimo githira na ni wanjira wega ni twa kamundu kau ndono na utha ici no kararugaruga haria getereire mundu ahingwo kiharo koimire ni kuri maroho mararugaruga metereire kanitha ogwe eni maingire ona ukire maroho tha ici marakena muno mugicambia pastor Ngai eni marapinya kupinya oguo tondu riu ni ndura makagia ri ona hunjia matihoragwo ni ithiramu mahoragwo ni Kristiano ona bishop gutiri uri wahorwo ni ithiramu mahoragwo ni Kristiano kugu ni kuri maroho maroria kanitha uri okagwa ri pastor uri akanywa ri niguo kigongona kiria gigathira ri nigetha tuingirire cirikaria tumanyite migwate kugu ni kuri maroho marayoria nyumba citu cia athinjiri ikagwa ri my brother nigetha maroho ma mitino ri ma mirimu ri ma urefi ri mone kundu gwa kuingirira tondu Saimo riria kigongona kirugamite andu aria ene kigongona kiu ni arathime Saimo riria kigongona kia Ngai gikihandite mitino na ikuo na mathina na mathire ni mathirite kugu Saitani ni oi na andu a Freemason ni moi akorwo kindu kingi matoria ni riria kigongona kia andu a Ngai kirugamite kugu no nginya hangigia athinjiri Ngai megukira na tukire turi athinjiri Ngai na athuri aria maranjigua mendete Ngai na mendete ruriri rwao athuri mendete ruriri rwao Saimo athuri mararira maigua ciana citu ni irahire Saimo athuri mangirira maigua ciana citu ciurite njera ni undu wa tu ngwiraga anga ni ndifairo anga ni tu no wahitukira hakuhe muhiki wohwo tundu twakunina ciana citu watwikania mugunda wene wanyitwo ni tondu ni tumagongona na tumaroho twagutwara ciana citu njera nigetha citure ciriraga na riu ni tukumira na ibuku ihuthu muno ria Samueli wa mbere mugwanjari ukiambia inya Samueli wa mbere mugwanjari wambiririe inya na Ngai ni guturathima Samueli wa mbere mugwanja wambiririe inya riro rio kahoro thikona ihenya Samueli wa mbere mugwanja inya wambiririe inya ikuga atiriri amen 4 haha ni undu ucio andu a Israeli magitigana na Mabali na Mashita Rothu amen magitungatira Jehova owe wiki magithathaia Ngai ori o wiki Simon kwagite na thina muno gatagate ga Israeli na ni monete thina muno thina ta wa miaka 20 no riria mathire he muthinjiri Ngai ugwitwo Samueli ni tondu ni kuri ndi Simon bara inenehaga bara iria ci bururi wa Kenya bara iria ciana citu ona aciari ni kurabatara muthinjiri ungitwira niki kurathi ona tugithiaga matuini ri ona tukihonokaga ri ona tugikaga utaga mawira ri ground tijaga my brother kugu andu ni mathie he Samueli ciana cia Israeli makimwira tugwika ate ndungata ya Ngai Samueli ni tondu ni tutoririo muno ni bara no Samueli akimera atiriri riu gitiganai na Ngai cia bari nicio iretwaga Asirotothu mutigane na Ngai cia Asirotothu ni ritwa rito muno mutigane na Ngai cia Asirotothu mwabararagie Ngai Masitarothu haleluya mutigane na Ngai cia Asitarothu icio murongoragie Ngai tungatire Jehova owe wiki wa magegania na ithuĩ muthenya wa umuthi Saimo witu ri no kurwo ni kuri bari kana Ngai cia Asitarothu turarugamia tukambararia nikio twakorwo ni menyamaro na Filisti ri mona ihinda ria gutukirira Saimo tathie na kiugo kiu na mbere uguthoma mugwanja tathie riu mugwanja taruga mugwanja aruga mugwanja o Samueli wa mbere uruga mugwanja riria Afilisti maiguire ate Israeli magomanete kou Mizipa riria Afilisti nao maiguire Israeli magomanete kou Mizipa ri athani a Afilisti makiambata magithie makama attack Saimo tanyitira hau tondu handu hau ni hagoro muno niguo na riria Afilisti maiguire Israeli ni mathie Mizipa
nĩwe Mizpa mathiĩte gwĩka atĩa makorete Samueli igongona akaruta igongona tondũ Samueli arutagĩra magongona Mizpa koguo rĩrĩa monire mbara nĩ yaneneha rĩ morĩire he mũthĩnjĩri Ngai nĩ tondũ mbara ĩrĩa mateng'eragio nao nĩ Afilisti makĩmenya no nginya tũthiĩ Mizpa tarĩria andũ hao merĩ atĩrĩrĩ mbara imwe nĩ ikũbatara tũthiĩ Mizpa haleluya na Mizpa nĩkuo Samueli aheanagĩra kĩrĩra na arutanagĩra magongona koguo rĩrĩa Afilisti maiguire atĩrĩrĩ Isiraeli nĩ mathiĩ Mizpa magĩthondeka mbara o nao koguo thĩ citũ rĩrĩa ciamenya nĩ twaruta igongona onacio irotaga kũruta thũ citũ ciamenya nĩ twahonoka nacio ikambararia magongona macio tondũ Afilisti rĩrĩa maiguire Isiraeli nĩ mathiĩ Mizpa rĩ kana tiguo wathoma nao magĩũkĩra nĩgetha mathiĩ makarũe nao tondũ nĩ mamenya Mizpa nĩ igongona rĩathi kũrutwo na nĩ rĩkũmahota ũguo nĩguo kũrĩ magĩka atĩa reke njokere hau rĩrĩa Afilisti maiguire atĩ Isiraeli magomanĩte kũu Mizpa athani a Afilisti makĩambata magĩthiĩ makamatharĩkĩre na rĩrĩ andũ a Isiraeli maiguire ũhoro ũcio rĩrĩa Isiraeli maiguire ũguo makĩnyitwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa Afilisti makĩra Samueli atĩrĩ ndũgatige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ tanyitĩrĩra hau nĩguo atĩ nao Isiraeli rĩrĩa maiguire atĩrĩrĩ mbũtũ ĩrĩa ya Afilisti nĩ yongana rĩ magĩthiĩ he mũthĩnjĩri Ngai ũretwo Samueli makĩmwĩra ndũgatigithĩrie gũkaĩra Ngai nĩ ũndũ witũ na rĩkorwo ũmũthĩ andũ manjigua bũrũri mũgima mbara ici matige gũcioya o ũguo tarĩ cia mwĩrĩ na thakame Simon accident itige kuoya o ũguo ciana citũ kũhĩra mathukuru itige kuoya o ũguo andũ gũkua nĩ ng'aragu matige kuoya o ũguo ciana citũ gũkuĩra Saudi na Canada ũmainũkagio na ndege ya kago ũhoro ũyũ tige kuoya o ũguo mathiĩ he Samueli kũrĩa Mizpa mamwĩra ndũgatigithĩrie kũrĩrĩra Ngai nĩ tondũ witũ na nĩ haha nĩ harauga atĩrĩrĩ nĩgetha tũhonokie kuma guoko-inĩ kwa Afilisti nĩgetha tũhonokie kuma kũrĩ ndaimono ya cancer nĩgetha tũhonokie kuma accident thaa ici gũtirĩ kũndũ Simon gũtararĩrwo ngemi nĩ ciathirire macakaya nĩmo maingĩ ngurubu cia WhatsApp nĩ cia mathiko nĩ cia cancer nĩ cia matũhũ mami nĩ aragũrũkire my brother anga nĩ arekire ona kĩeha nĩ kĩaingatire gĩkeno my brother na rĩkorwo no tũtige kiburi ũmũthĩ na rĩkorwo Kristiano no mwĩnyihie mũmenye mbara ĩrĩa mũthondekeirwo nĩ thũ cianyu ndĩronire nginya mũndũ ũmwe agĩtĩa mũruti wa magongona ma nduma aroragia kaĩ Jesũ ũcio wanyu atamũteithagia tondũ mũkaga kũrutĩrwo magongona gũkũ tũkirie kũnyũrũrio nĩ akaritei tũkirie kũnyũrũrio nĩ thũ citũ ciana cia Ngai ũkĩrai tondũ Samueli no araria Ngai no araria o gwata ihinda rĩrĩ na noguo ndungata ya Ngai Habakuku arerire Ngai atĩ ciama iria waringaga tene Ngai rĩ ona ũmũthĩ wĩna hinya wa kũringa maũndũ marĩa wekaga tene ona ũmũthĩ no wĩke my brother tũngĩthiĩ Mizpa no tũtĩrie ikuũ ici nĩ njiguithĩkaga ndĩ roho-inĩ wa Ngai tiga nĩ andũ matetĩkagia ũrĩa Ngai atwĩraga my brother tũngĩthiĩ tũrutĩre Ngai magongona nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka andũ aya nĩ mathiĩ he Samueli mamwĩra menya ũtigithĩrie gũtũthaithanĩrĩra tondũ ti kwega nĩ kũrũrũ haleluya tarĩkia na bakende kauga ĩkoiga atĩa nake Samueli akĩoya kagondu kongaga na agĩkarutĩra Jehova igongona rĩa njino karĩ kagima oro no ũmũthĩ nĩ ũkũigua kĩrũmago mandĩko maya makũrũ nĩ mateo tondũ twĩna andũ arutani a ngoma na arutani marahĩtithia andũ aya my brother kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ no kĩa Ngai ona kĩerũ no kĩa Ngai na hĩndĩ ĩyo mũndũ aroiga ũguo hihi rĩ kwĩna andũ me mocarĩ ona matirĩ marathikwo kũrĩ angĩ makwĩrĩire Saudi marendwo 600,000 kũinũkio kwĩna andũ angĩ thaa ici me ndege-inĩ marorete India nĩ ũndũ wa cancer mandĩko moiga atĩrĩrĩ nake Samueli akĩoya kagondu ka mwĩrĩ ũmwe kongaga gaka kena ruo Simon kĩndũ kĩronga nĩ gĩkoragwo na ruo nĩ ũndũ wa nyina atĩ gatigithanio na nyina na nĩ gekwongaga rĩrĩ nĩ igongona rĩa ruo no njaria haha njũkĩrĩrwo njĩrwo Jesũ nĩ okire na ũrĩa ũroiga ko kwĩna ikuũ ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa twĩnaguo ũkĩaria ũhoro ũcio rĩ ũkuotagĩrwo kwĩnja kwĩna mũndũ wanjĩria hubiri gospel au kweli atĩ rĩu kũhunjia gospel ya ma nĩ kwĩra andũ twende Sayuni twende Sayuni atĩ etĩkĩtie gũthiĩ Sayuni nĩyo gospel ya ma ũcio nĩ mũndũ mũriga mũno na no ũkaigua akĩrwo atĩrĩrĩ tũhunjĩria gospel ya ma
ni ndiye gospel ama nä rä kå my brother nä rä kå atä rä rä he må ndå ũtagwetete Sayuni rä ndetä kä tie å rahunjia ma twende Sayuni koguo ũngĩenda atĩ gospel ama nĩ twende Sayuni nĩ mũkagera njĩra cia thahabu Yesu anakuja kaeni mĩoyo yanyu ikiwa smart rĩu rĩ tũtirĩ na thĩna na ũhoro ũcio ona Sayuni nĩ tũgũthiĩ my brother no nĩ atĩrĩrĩ twagĩũkaga thĩ ĩno gwĩka atĩa ona Ngai atwĩrire gũkũ thĩ tuikare gũkũ thĩ wega rĩu rĩ my brother rĩ ona korwo no thiĩ Sayuni thaa ici na ndirĩ na thĩna rĩ he rũciaro ndĩratigire ciana icio ndarehaga ciake angĩkorwo ciana icio ciaima ũraciarire nĩ ikũrĩa thĩna na ikue na mĩnyamaro rĩ wakĩrehaga ciake Sayuni nĩ tũgũgĩthiĩ no maũndũ marĩa twĩkĩte thĩ rĩ no maratũbuata na no maratwarĩria Samueli akĩoya kagondu ka mwĩrĩ ũmwe ngĩaria ũhoro ũcio ndinahũthia thakame ya Jesu ngĩaria ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ Sayuni no Jesu nĩ arĩ wĩra wake na ithuĩ wake tondũ nĩkĩo gĩatũmire arehe thĩnjĩri nĩgetha ũtwathiĩ mbere ya thĩnjĩri tũgeta Ngai kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka Simon rĩ tũtikũruta igongona tũtarĩ Ngai-inĩ tũtigũthinda tũgĩthĩnjithio mbũri na gũkũ tũkĩrumagwo Jesu tondũ andũ arĩa mararuma Jesu rĩ nĩkuo tũrathi kũrongoria Ngai nĩguo reke ngwĩre Simon Jesu witũ ti mũgũrũki na Jesu inyuĩ mũmũrumaga nĩ mwega ithuĩ haitũ nĩ atũhonoketie biũ thĩna nĩ atĩrĩrĩ o akristiano aya rĩ o aya kũrĩa Jesu arumagwo rĩ nĩkuo matwaraga indo na nĩkuo matwaraga mbũri kũrĩa Jesu ararumwo nĩ wanyita ona ithuĩ ahunjia tũhunjagia mana ukweli ũgakorwo matirĩ na wĩra wa ithuĩ no mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ tũtikũruta magongona ma Baali kana tũthĩnjĩrwo mbũri kwa Baali ona korwo nĩ tũkũruta igongona rĩ tũkũruta igongona Ngai na Jesu eho ũtatũ mũtheru matũrũgamĩrĩire tutikwaria Ngai na Jesu hitwikire mburi no he mundu kiuga wekaga undu ni twarutĩirwo ngarari ici nĩ ithire my brother mandĩko maiga atĩrĩrĩ to nginya tũthĩnje mburi nĩguo to nginya tũthĩnje mburi Samueli nĩ wonire wega thĩnje mburi no nĩ hagie na igongona rĩngĩrutwo bũrũri witũ rĩngĩrutwo mĩciĩ-inĩ itũ reke ngwĩre Simon witũ tũngĩrutĩra ciana citũ ta reke ngwĩre Simon ona athuri arĩa marĩ atene rĩ a baba witũ rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũtorie mũno ciana icio cia hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ mekĩrĩre Simon ta kũrutĩra ciana ciao magongona athuri acio mũciĩ wothe warĩ mũthuri nĩ wakoraga o hĩndĩ nĩ ararutĩra ciana ciake igongona nĩ arathaithĩranĩra ciana ciake rĩu maũndũ mau nĩ magĩthirire rĩu gakora atĩrĩ tũrarĩo nĩ mĩnyamaro na maũndũ maritũ mũno ruo rũratũkora na tũramenya nĩ ruo rwa mũthemba ũrĩkũ koguo Samueli ekuo my brother athuri mekuo mangĩaria ndaria ta ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ no nginya tũkĩre hagie na igongona rĩkwanĩria bũrũri witũ tondũ bũrũri witũ Simon rĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyamara na twathaka tũrĩthuranaga o hĩndĩ no tũtirĩ twaria Ngai atĩrĩrĩ na nĩkĩ ona twathurana rĩ tũcemanagio na mũthamaki ũngĩ tũkoiga ti mwega nĩkĩ nĩtũbatiĩ kwĩyũria Simon kana tiguo ona no tũraumu president no ithuĩ tũtiracokana kũu ngoro gĩtina tũkĩyũria atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩ tũgĩkinya ona kũrekererio ũũ rĩ ona tũgĩkinya ona ithuĩ kũirigũrĩrwo rĩ kaĩ baba twatiganire nawe kaĩ ngwatanĩro itũ nawe na Ngai yathirire Simon nĩ wega gwĩcokagĩra tondũ no tũthuranage o hĩndĩ ta rĩu andũ metereire gũthurana na ihenya tũrute ũyũ tweherie ũyũ twĩkĩre ũyũ ũngĩ no tũtireyũria atĩrĩ ona ithuĩ baba rĩ nĩkĩ gĩatũma ũtũrehere rũhuho rũhiũ nĩkĩ gĩatũma mĩgũnda itũ yage mbura nĩkĩ gĩatũma ciana citũ ikuĩra irioko rĩmwe nĩkĩ gĩatũma stress matũnyite nĩtũthire nginya mabũrũri ma nanja Simon nĩkĩ gĩatũma kũgacĩra nĩ kwaregire angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũngĩtũma tũcoke mbara nginya rĩ na tũcoke riri-inĩ wa Ngai rĩ na tũkore Samueli tũmwĩre atĩrĩrĩ tũiguĩre tha tũthaithanĩre he Ngai tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ wa bata ũrĩa ũikarĩte ta wendi wa Jehova Ngai witũ arorathima ciugo ciake nĩ tondũ kwĩna ruo rwĩ rĩera-inĩ thĩ ya kĩroho ti kwega andũ mamenye na no nginya tũkĩre tũthaithe Ngai twarĩkia gũthaitha Ngai tũrutĩre Ngai witũ igongona rĩmwe rĩna ruo tondũ Samueli oire kabũri kena ruo ka mwĩrĩ ũmwe na gatarĩkĩtie kuonga Simon ũngĩ athoma hau tũkĩrĩkia tondũ he andũ maraiga atĩrĩrĩ arĩkia gũkaruta ũguo rĩ o hau kenda arĩkia gũkaruta ũguo rĩ ũhotani ũkĩoneka amen tukinyia 10 tu kinyia 10 na hĩndĩ ĩrĩa Samueli arutaga igongona rĩa njino rĩ rĩrĩa Samueli arutaga igongona rĩa njino Afilisti magĩkuhĩrĩria nĩguo marũe na Isiraeli Afilisti magĩkora mamenyire kũmahahithagia no mũthenya ũcio Jehova akĩruruma
na marurume manene muno muthenya ucio maruta igongona riaruta wira Ngai akirumia mururumo munene muno makiria magukirira Filisti na agituma mamake muno o nginya magitorio muno mbere ya andu a Israeli. Na andu a Israeli makiuma kuu Mizipa na ihenya magitengera Filisti magitengeria a Filisti makimoragaga kuu njira-ini makimakinyia muhuro wa Bethikari. Ngai arogocwo ni ciugo ciake. Ati twarikia gutungatira Ngai Saimo bururi witu ni ukuhona niguo twarikia gwetha Ngai na njira nene bururi witu ni ukuhona. Kwagia athinjiri mangirutira Ngai wao igongona bururi witu ni ukuhona. Na wandu atuhunjagiria Saimo matungate Ngai na Ngai ni ukuhonia bururi wao. Ati marikia kuruta igongona riu ri Afilisti magithengerera mamokirire tora mamenyerete no Ngai akirumia marumio manene muno ma uhotani akihotanira ciana ciake. Ngai arorumia marumi umuthi bururi witu wa Kenya ciana citu cihotanirwo ni Ngai acio moimagarire magithi bururi wa nanja matikana coke ta Naomi. Naomi agicoka Moa Bethlehem Juda acokirie akiriraga ni thina uri oneire Moabi nginya akira andu mutikanjite Naomi jitai mara tondu agitungwo hi airport. Saimo nirona Naomi agitungwo airport kana airport cia kwao akiorio muthuri ha akiorio ciana ciha na hindi o neithirire Moabi nginya agiconoka akira andu mutigai kunjita Naomi jitai mara ndaratha ndoiga atiriri andu ra moimagarite Ngai agacoka atuma macoke mari ahotani thiini wa ritwa mwathani. Twahoya tuiga atiriri kigongona giothe kia Freemason kigongona kirathamaka Kenya gia gutuninira ciana na miaki gia gutuninira ciana na accident gia gututwara mbirira-ini tene toria Ngai aturaga muoyo kigongona kiu kirohotwo hinya no tugi wa Ngai urogia thiini wa bururi wake thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai tuigwire tha ni tondu tha ciaku ni ikireta marakara Ngai nduhiuha kurakara haruruka mwathani urumie marurumi tondu Afilisti ni ainge mwathani amiturire itu Jehova aria marwaga na iroto ciito nigetha itikana kinyanire kuhitukira chanona ya muruguo Saimo ino ereheire platform Ngai wambaragirerio kwari Ngai kihonia bururi witu ndaguthaitha ni undu wa ciana citu ndaguthaitha ni undu wa ciari Ngai witu ringwo ni tha tondu we na kio kia muico kamacio mothe turathime no tuigwire tha nduhiu wa kurakara ringwo ni tha muthamaki uritwo ni tha thiini wa ritwa mwathani Jesu twahona twetikia. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai arogocwo muno na iciugo cio ri irotungatirwo ciugo cia Simeoni ni itungatirei mahena bapos. Hallelujah. Namba no iri imwe ya thimu ni 0721 961 047 0721 961 047 ni undu wa ndora matukundagia mairi irehaga Robert Irongo ni undu wa ndora moigaga atiriri muthinjiri Ngai ona andu kinywa gikombe kia mai na ni urabatara gukundio to mai ciugo icio wagia guku no na mangienda ti ciugo huthu mangiigua ni mekwenda namba ni ndamahe na ni wega gukuranaga mahinda Saimo ni wega njiraga andu aya kuranagai mahinda tondu igongona o riothe na ibada yothe ungikamiuma thutha wiki undu iguru riayo no gukwariria kwaragiriria. Hallelujah. Ciugo icio ni cia bata muno. Amen. Na ni ciugo cia hutia haria turi mahinda-ini maya na he handu ndironete muhunjia ungi akiaria uhoro wigie maundu mau akauga hena kigongona kirathamaka bururi uyu na ni ndaigua ni wekira ciugo icio muhuri ni ndacikira hinya no menye riria undu urathie na mbere ngwicirio na Ngai ni araragiria andu ake na roho tondu ndina mawendo rerorire muhunjia ucio asa ndiroreire na araria muno na aratariria muno ndungata cia Ngai ciarega kwaro oguo ndoiga haya. Yes, ona ira by the way tutirahunjire guko na Pastor Sam kihunjio kiria ndikira waira araugire ndungata cia Ngai ciaga kwarahuka cihoeri kigongona kiria kihanditwo ni kirito na maundu macio ru urona magikika ta ru gugikuo thakame agiitika ri ni magongona mararutwo niguo na ru ni shaitani aretha legal ground nigetha hota gwika maundu mangi manene na tondu riu ciugo icio ni cikoretwo cigikirwo muhuri riu gwiciria ndungata cia Ngai na aria mahoyaga na riu ni hindi ria kuhoya na kuruta magongona uguo Ngai akurathime muno ni undu wa ciugo icio na ni ndakena muno ni gucererwo ni Amen.
ande mukenu ojugi rathimo ne Jehova na rathime eroreria itu tumendete muno inyuĩ mutwendete na inyuĩ mutu supportage ngai ero turamu supportete na muro turamonete thio wa ngai nayo chano eno ri maguta macio ri marogitura guku marirukite aria maroka guku mearia makahona ngetwike githima chano eno ati wothe waingira na murango uria ona akorwe na stress aria haha akiuma haha kihonia ikoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen nĩ ndamũkĩra ũguo ngai mũrathime mũno nĩ tũmwendete mũno eroreri itũ na mũkĩgĩe na ihinda rĩega. Thank you so much. Na wanyita ndũmĩrĩri teno wanyita message teno share na arata aku share page ni ciaku nigetha igakinyirira andu aingi aikorwo wi muhoi na wi hau to nginya ati ukorwo no ni we wi pastor kana wi bishop tondu andu aingi niguo meciragia ona no ko wi muthure ni undu wa bururi uyu kiugo kiu kimwe ngiuga kimwe ni kiega na ni kiagire ni giguthondeka reke tuhoere bururi witu nigetha uhone. God bless you so much and tumwendete muno. Thank you. Malindi Tuatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 dagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash price na 150 installment mugori wa kwota aneka girimagana mere woreda kugura cash na girimagana mere ma 50 installment kuona buroti ci urabuka na 50 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege kwaranirie na ithuĩ tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafici nĩ Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakonyita ũgeni thĩinĩ wa Success Gardens Makutano dagika 40 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na dagika 5 kuma thoko nene ya Makutano nĩ buroti cia 50 by 100 thogora 699,000 worenda kugura cash na kemogori wa installment 775 all inclusive of the title deed. Kuona buroti ci ni o muthenya kwaranirie na ithuĩ tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafici nĩ Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Baraka Gardens Phase 3 area ni dagika 5 kuma Matu Town ne komeire farafara ya rami ya Kivandini Masinga bypass ne buroti cia 50 by 100 na guothogora ne 399 worenda kugura cash na ke muguri wa installment ne 450 kuona buroti ci ni o muthenya ugienda kwaraniria na ithuĩ tuhurire thimu 0727 004455 0727 004455 kana 0743 42 22 22 0743 42 22 22 wafishini Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.